Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, njĩtagwo Charles Mwangi na ndĩrakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ egũtũngana nawe handũ ũkoretwo ũkĩmũhoya, atũngane nawe kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, ũka follow kana ũka like YouTube channel itũ, tafadhali ĩka ũguo ona social media pages iria ingĩ. Karibu mũno na Ngai akũrathime. Thengiũ mũno. Ndakoire mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana Mwathani agocwo. Kahinda kangĩ gaitũ ga kũmanĩrĩria na gwĩkĩrana hinya tũkĩrora morutani marĩa tũngĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu mũrango wa kerĩ. Job chapter 2. Nĩ morutani marĩkũ megiĩ ũrĩa Ngai ateithagia ciana ciake tũngĩruta thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩgetha rĩrĩa mahinda maritũ matũkora, reke njuge ti atĩ no nĩ mokaga, tũngĩrũgama atĩa na tũngĩtĩithia Ngai atĩa, Ngai angĩtũcokereria atĩa na atũhonie rĩrĩa mahinda maritũ matũkora. Ira nĩ tũronire atĩ ona mũtumia wa Ayubu ndamũ understandire. Na maita maingĩ nĩ twendaga kũ understandwo nĩ andũ. Na unfortunately ti wendi wa Ngai atĩ andũ matũ understand. Ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtũkenia na ũgĩtũteithia mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kũmenya atĩ ona andũ mangĩaga gũtũ understand, Ngai witũ nĩ atũ understandaga. Ngai witũ nĩ aerewagwa nĩ maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra ona andũ arĩa angĩ mangĩaga gũtũ understand. Ayubu no kũrũnga arũngire mũtumia wake. Nĩ amenya ndamwĩraga ũguo tondũ ndarĩ mũtumia mũru, ndamwĩraga ũguo tondũ arĩ mũtumia mwaganu, amwĩraga ũguo tondũ onake nĩ arĩ na depression. Nĩ arigagwo nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩkĩ gĩatũkora tũhana ta famĩlĩ, kaĩ mũthuri wakwa atangĩeherera thĩna ũyũ hihi akĩrume Ngai akue. Mũthenya tuone ũtungata wa gũkira. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ministry of silence. Na maita maingĩ rĩrĩa mũndũ arahĩtũkĩra kĩhinda kĩritũ, na nĩ wega, rĩmwe nĩ wega gũkira handũ ha kũgeria gũthiĩ kũmũtarĩrĩria, ũkĩmwĩraga gũtariĩ kũhana, no wĩke more harm than good kũgeria gũtarĩrĩria. Na kĩrĩa arata aitũ makoragwo makĩenda, arĩa marahĩtũkĩra mahinda maritũ, mahinda ma gũcakaya, mahinda ma ruo, mũno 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 ti mĩario itũ, ta presence itũ twĩ hamwe nao, tũcakae twĩ hamwe nao, ũrĩa wothe tũngĩhota gũkeria kũgeria kũmatara kana tũmaheage explanation nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Tũrona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 1 na 2 kuma mũraini wa 11 na nĩ arata a Ayubu maandĩko marauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arata atatũ a Ayubu nĩo Elifazu ũrĩa Mũtemani na Bilidadi ũrĩa Mũshuhi na Zofaru ũrĩa Mũnamathi maiguire mathĩna marĩa mothe makorete Ayubu-rĩ, makĩaga makĩgĩa gĩathĩ, makiuma o mũndũ gwake na magĩcemania nĩguo mathiĩ makamũcakaithie na makamũhooreragia. Rĩrĩa maamuonire marĩ o haraya-rĩ, makĩrigwo nĩwe nĩ ũrĩa ahaanaga, makĩambĩrĩria kũrĩra manĩrĩire, na magĩtembũranga nguo ciao, o na makĩĩhurĩrĩria rũkũngũ mĩtwe. Ningĩ magĩcoka magĩikara thĩ hamwe nake matukũ 7 mũthenya na ũtukũ, na gũtirĩ mũndũ wamwaragĩria kiugo o na kĩmwe, nĩ gũkorũo nĩ monire atĩ kĩnyamarĩko gĩake gwake kwarĩ kũnene mũno. Acio nĩ arata a Ayubu. Nĩ mauga ca tũtigũtiganĩria our brother. Ndiũĩ kana nĩ ũririkanaga your brothers na your sisters rĩrĩa marahĩtũkĩra mathĩna kana hihi ũikaraga at a distance ũkaiga ndirenda gũteithĩrĩria Ngai akĩndiru nao. Ndiũĩ nĩ ũrũgamaga nao. Aya maiguire gũcakaya kwa Ayubu makĩigua Ayubu nĩwe ũcio nĩ arorirwo nĩ ciana, Ayubu nĩ arorirwo nĩ ũtonga wake wĩ wothe. Na to ũguo gwĩciria wa brother rĩu nĩ depressed, rĩu nĩ mũrwaru, ndaigua no mũhu areitĩrĩria. Makiuga tũtigũikara haraya, nĩ tũgũthiĩ, nĩ tũgũthiĩ tũkarũgame na Ayubu. Makĩgĩa gĩathĩ mathiĩ makamwone, na maandĩko maratwĩra rĩrĩa mamuonire marĩ haraihu no kũrĩra mambĩrĩirie kũrĩra, marĩa ũrĩa nĩ Ayubu kweli, ũrĩa nĩ Ayubu kweli, ũrĩa tuoĩ nĩwe ũrĩa agwĩte from grass, from grace to grass. Mararigwo kana no mamũmenye. Na maandĩko ma Ngai marauga rĩrĩa mathire mamuona makĩona ũyũ ti mĩario arenda. Ũyũ na ti verse arenda gũtinda akĩheo kana encouragement. Reke tũkire tũmũmĩrĩrie for 7 days. Mĩthenya 7 magĩikara thĩ hatarĩ mũndũ ũraiga ũndũ, magaikara thĩ mamũmĩrĩrie na mamwĩkĩre hinya. My brother na my sister, nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai arĩtwĩraga tũthiĩ tũikare na andũ, tũtige gũtinda tũkĩ explain nĩgetha ma understand, tondũ ti andũ aingĩ mangĩ understand. Kĩrĩa marenda nĩ presence itũ rĩ hamwe nao. Nĩ twĩitĩrĩrie rũkũngũ hamwe nao, nĩ tũikare thĩ rũkũngũ-inĩ, nĩ tũthiĩ situation-inĩ ĩyo, nĩ tũtige nyũmba citũ njega tũthiĩ tũmakore thibitarĩ tũikare hamwe nao, nĩ tũtige nyũmba citũ njega tũmakore njera tũikare hamwe nao, nĩ tũthiĩ to their level tũmomĩrĩrie, tondũ maybe ĩyo nĩyo encouragement ĩrĩa marenda mũno kahinda kau. To nginya ũkorwo na kiugo gĩa kũhe mũndũ ũcio. Rĩmwe kĩrĩa kĩrendekana nĩ ministry of silence, ũikare na mũndũ ũcio na nĩgetha ũmũmĩrĩrie na ũmwĩkĩre hinya. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ gũtũririkania atĩ nĩ ũratwĩta nĩgetha tũkorwo ho twĩho nĩ ũndũ wa our brothers na our sisters rĩrĩa marahĩtũkĩra mahinda maritũ. Maita maingĩ nĩ tũgeragia kũ explain, no kĩrĩa ũratwĩra mũno twĩkage nĩ gũkorwo twĩ hamwe nao, tũmomĩrĩrie na our presence, no ti ciugo citũ. Thank you nĩ ũndũ wa gũtwarĩria. Nĩ tũrahoya my brother na my sister arĩa marahĩtũkĩra mahinda maritũ, nĩ ũkũmarahũrĩra friends arĩa mekũrũgama hamwe nao, mamomĩrĩrie na mamekĩre hinya mahinda-inĩ macio maritũ marahĩtũkĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ndokorwo ndũrĩ wamenya, no nĩ kũrĩ na ũtungata wa gũkira, gũkira tu tekũgeria kũ explain everything. Ĩ nĩ rĩrĩa mambĩrĩirie kwaria nĩguo Ayubu ambĩrĩirie kũigua ruo makĩria, no rĩrĩa makirĩte, gwĩciria Ayubu nĩ onaga ndĩ mũrathime nĩ gũkorwo ndĩ na arata ta aya. Ngai akũrathime, wĩ kĩrathimo. Nĩ ndakena, thengiũ mũno ũndũ wa time yaku. Ngai agwĩke wega, asante. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda o na ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengiũ mũno ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ ona kwĩrorera. Asanti sana.